Ko ndakũhutĩria hanini ũrĩa wakĩrũgirio mũndũ eke ũhiki mũthenya no hwaĩ-inĩ honeymoon rĩ ndanathiĩ, mũthuri agĩ choose gũgĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Ndikĩmenyaga mũthuri ũcio nĩkĩ onire, nĩ tondũ rĩ no ũgĩke mũndũ na ũhiki mũbange thikũ icio ciothe ũcoke umagare na ũngĩ honeymoon. Na he rwĩmbo rwainĩtwo we, ĩĩ atĩ we anga thiĩ kana nĩ ũthiĩ ũhike no honeymoon rĩ. Ngwĩciria no korwo Jacinta nĩ rwainagwo no ndangĩciririe no gũthiĩ kĩũndũ. Gũtirĩ itathekwo. Gũkĩrĩ andũ angĩ aingĩ mũno mekĩtwo ta Jacinta na of course Ngai no Ngai akĩrĩ oho na nĩkĩo Jacinta e gũkũ nĩgetha ona ngoro icio ciĩkĩre hinya na amere what's a way forward. Mũtumia wothe ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake whether nĩ gũtigana gũ separate whether nĩ gũkua, mũtumia ũcio nĩ akoragwo arĩ thũ ya society na njĩtĩkĩrio njuge ũguo. Mũtumia ũcio nĩ onekaga kana akonwo tarĩ husband snatcher, atĩ oneka acera kũndũ ũkona ona angĩkorwo nginya nĩ mũhunjia nĩ mũtumia na nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri, ũgakora mũtumia ũcio ona gũkĩrĩ andũ mekuma kanitha intentionally tondũ maroiga ũyũ nĩ egũtũkuĩra athuri aitũ. So Jacinta, karibu sana. Hey, karibu sana. Geithia mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM na ona ũrĩa ũratũrorera kũrĩa Facebook gwa Kĩgoco FM Kenya. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ndagoca Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ eroreri a Kĩgoco FM nĩ tondũ nĩma nĩ makinyũkia ma Ngai ti ũrĩa tũhotaga barũthi. Nĩguo nĩguo. Ona ti kwagĩrĩra nĩ Ngai tu na tha ciake. Na rĩu nĩ ndacokia ngatho na nĩ ngenete mũno. Nĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ Ngai aheire ingĩaga andũ a kũnyitĩrĩra rĩ, ma nĩ gũthira kĩngĩthira. Single mothers, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Arĩa othe mũrũgamĩte na niĩ na mahoya, nyonaga maũndũ rĩngĩ ngagera mbara nditũ, ngamũtũmĩra messages na mũkahoera. Ngai wa muoyo angĩromũrathima. Na mũreke tũtindĩke kĩoneki gĩkĩ hamwe, tũthomithanie, twĩrane, nĩgetha tũhote kũrũgama ona twĩmenye na tũhote gwĩtigithũkania na ũthũ ũrĩa waikirio gatagatĩ gaitũ. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Hwaĩ-inĩ ũyũ ndĩragoca Ngai barũthi nĩ tondũ Kĩgoco FM nĩ ĩtũmĩte atumia aingĩ mũno single macokanĩrĩre. Nĩ ĩtũmĩte atumia aingĩ mũno memenye. Nĩ ĩtũmĩte he mũtumia ũmwe ũrahũrĩire thimũ ira aranjĩra tiga nĩ rũgano rwaku ndaiguire Kĩgoco niĩ thaa ici ngĩrĩ irima tondũ ndendaga kwĩyũraga. Okay. Na na nĩ ngwenda before na tũkinyĩte hau no nyende ũheane a brief introduction nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria mũgeni ũrĩa hihi wahingũrĩra Kĩgoco rĩa mbere ambe akũmenye makĩria na ũmũhutĩrie gapati kanini tu nginya haha mũthuri ũyũ aroka gũkwĩra ũyũ wa kerĩ ũgeri gũkahiũhia nĩgetha tuoerere kuma hau nĩgetha mũndũ ũrakũigua rĩa mbere akorwo agĩkĩmenya nĩkĩ tũrarĩrĩria. Nĩguo. Rĩu mwĩroreri kana mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, we ũtarĩ wona rĩngĩ clip yakwa, we ũtarĩ wakorwo testimony Monday, njĩtagwo Jacinta Wanjikũ wa Kĩmani. Na niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu, ndĩ mũtumia mũrekere mehia nĩ Ngai. Rĩu ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndathiĩrĩire nĩ matũmire mũno ngĩe na ũndũ wa kwenda kũmenya ũrĩa Ngai mũno endaga na single mothers. Nĩ tondũ niĩ ndekire kĩhiko, barũthi ndarĩ kairĩtu kanini, kanini mũno, na ndeka kĩhiko ngĩka kĩhiko kĩarĩ kĩa magegania. Hĩndĩ ĩyo itũ ndekaga ũhiki kũigua atĩ nĩ ũraheo gas cooker rĩ, ũhiki-inĩ rĩ, kũigua atĩ we ũrathiĩ ndũnyũ na ngari rĩ, githĩ ndũkuona ũcio warĩ ũndũ mũnene mũno. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ na ũrimũ wa kĩroho, tondũ mũthenya ũrĩa ndekire ũhiki ngĩkena mũno, keki tũkĩrĩa wega, ona tũgĩgĩcoka rĩu tũgĩkĩgathĩrĩrio kĩharo kĩu mũno. No ũtukũ ndionire mũthuri. Nĩ ũtukũ tũikarĩte thĩ handũ gatutu na airĩtu arĩa makĩndũgamĩrĩire a gwitũ na kwa mũthuri. O tũkĩrĩa maregeca hau rĩ, ũmwe nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ wa mwena wa kwa mũthuri, ĩ mũthuri ekũ? Ngĩmwĩra niĩ ona ndiũĩ, ndarĩ gũkũ. Akĩnjĩra we, we, mũthuri waku na indathire na fulani na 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 nĩ- na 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 nĩ rĩu nĩwe menake. Koguo niĩ rĩ, ũtukũ ũcio ũrĩa niĩ ndeciragia atĩ nĩguo ngũkenera kĩhiko rĩ, ithuĩ twaraire hau tũgĩota mwaki, tũkĩnyuaga macai na keki iria Handũ ha ciatigarĩte. ũbange ũrĩa ũgũthiĩ honeymoon. Mũthuri nĩ athire. Na matigari ma keki nĩcio twarĩaga. Rĩu rĩ, Agũthiaga. gũgĩcoka Sunday, gũgĩgĩkĩa Sunday, niĩ nĩ ndirikanaga ndatukanĩirwo nginya nguo ĩrĩa ndekĩrĩte ya evening party, to nginya ona evening party ĩyo rĩ, ndiakĩrĩ na mũndũ wa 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 gũgĩ- wa wa Gũthiĩ nake. wa gũkĩaria nake, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ waigua nĩ agĩthire. Koguo rĩ, ona ndekĩra nguo ya evening party rĩ, ndiarĩ na mũbango kana na mũtaratara, tondũ ndiakĩrĩ na kĩene ũndũ ũrĩa twakĩrĩ tũ celebrate nake nĩ agĩthire. And so niĩ nguo ĩno rĩ, o ũguo ndamĩkĩrĩte niĩ noguo ndoimire ngĩthi kanitha Sunday morning. Rĩu rĩ, na ndĩrĩ o nyiki. Koguo rĩ, niĩ ngĩhana ta mũndũ wakĩũragĩirwo kĩhiko o hĩndĩ ĩyo na ndiamenyaga, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũkũrũ kĩroho. Rĩu Ngai nĩ acokire akĩhe mũthuri ũngĩ. Mũthuri ũngĩ ahe rĩ, na agĩkĩhikia, actually ngĩgĩa nake twana tũtano. No mũthuri ũcio nĩ acokire agĩkua e mwega na wega wake, akĩũragwo nĩ njohi nĩ ũndũ wa ini. Akĩnyua njohi ndũrũ mũno, ini rĩake rĩkĩrugwo nĩ njohi rĩgĩthira. Koguo rĩ, agĩkua. Actually ona akomire o gũkoma, and that was it. Rĩu ndagĩtarĩ nĩo moigaga arĩa mathĩnjanaga nĩ ini. Rĩu karĩa gatigarĩte rĩ, kagwĩte nda. Oh, yeah. So ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ athikĩrĩria a Kĩgoco FM, rĩngĩ atumia nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ, no rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na mwanya kana nĩ kũrĩ na ithenya rĩa mũtumia we mwenyewe kũmenya ũrĩa arenda, kana we mĩbango ya ũtũũro wake rĩ, we nĩwe ũngĩmĩbanga. Tũtige gwĩtĩkĩra gũcoka kũbangĩrwo, tondũ nĩ wona nĩ ndeka kĩhiko. Kĩhiko gĩkĩ rĩ, nĩ gĩathira, tondũ niĩ rĩ, ndacũthĩrĩirie andũ arĩa makĩbangaga. I was too young. Ndacũthĩrĩirie arĩa mabangaga ũhiki ũcio, ngakĩonaga ndĩrabangĩrwo nĩ kanitha, ngakena mũno, no ndiarĩ na ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ, ũtũũro wakwa nĩ niĩ njagĩrĩire kwĩbangĩra. Kanitha. Ti kanitha. Ona ti acio atĩ tondũ baba rĩ ciamani wa kanitha, rĩu niĩ nyonage ngambatia kara mũirĩtu wa ciamani arabangĩrwo nĩ kanitha ng'ima. Aca. Na hau nĩho tũgwagĩra mathabu, barũthi, ithuĩ single mothers, tondũ wa rĩrĩ, tũcũthagĩrĩria kana tũthikagĩrĩria maũndũ marĩa andũ maroiga na marĩa andũ mareka. Wona wetwo mũmaraya rĩ nĩ community rĩ, nawe ũkeiga ũhehu-inĩ wa guoya wa gwĩtwo mũmaraya, and so ũgaikara ta mũndũ ũtarĩ na kĩene kana ta mũndũ ũteyũĩ. Nĩ ngwenda ũmũthĩ kwaria na mũtumia ũcio, tondũ mũtumia ũcio rĩ, ngwenda nyingĩre ũhoro wa atumia, barũthi, nĩ maigua karũgano gakwa, na mũndũ ũrĩa ũrĩenda kuona clip icio cia maũndũ mau ma tene rĩ, makahũrĩra thimũ ĩyo heanaga, ngamũtũmĩra akamĩwatch, nĩgetha akahota kũboro na kũmenya ũrĩa tũthiĩte. Na he handũ ũtanagweta hau mũico-inĩ, watigwo, atĩ ngoro yaku no yabatarire gũkĩhika, na ũgĩgĩkora thĩinĩ wa mess, na nĩ ũngĩagweta hau tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau tayari. Rĩu rĩ, mahinda marĩa ũyũ wa kerĩ akuire rĩ, kwanja ũcio andigire matawa-inĩ. Nĩ ũiguaga gũtigwo matawa-inĩ, tondũ nĩ kĩũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire, nĩ mũrimũ ũtararĩ na process nene, atĩ rĩu onawe mwenyewe no uge atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu kaba ona akĩhurũke, nĩ athĩnĩkire mũno nĩ ũndũ wa gũka pap. Koguo rĩ, niĩ ndatigirwo matawa-inĩ. And so na andũ kũrĩa nja rĩ, acio wonaga manyararaga single mothers, makoragwo mametereire, and especially mũtumia akuĩrwo, kwanza arĩa mararĩ arata a mũthuri nĩo mokaga kũmũ approach. Niĩ nda approachirwo nĩ best friend ya mũthuri wakwa, na nĩ ndirikanaga ndamũgũthire na maĩ ndoo. Reke njuge atĩrĩrĩ, atumia single, ta tigai gũkuo, tigai gũkuo ta andũ matarĩ kĩene. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndaingĩrire kĩũndũ-inĩ gĩa merirĩria, ĩkwĩrirĩria, nĩ ndĩrerirĩria, narĩ korwo no nyone mũndũ ũngĩnyenda, narĩ korwo no nyone mũndũ tũngĩtwara ngana, narĩ korwo no nyone mũndũ ũngĩhota kũrũgama na niĩ nĩ ũndũ wa ciana. Ĩ tondũ nĩ ndonaga ciana ici arĩ mũrigo ma. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe mokaga rĩ, mokaga magoka handũ mandeithie mũrigo, nĩ mũrigo manjigagĩrĩra, tondũ bado, barũthi, ndarĩ ona ũrimũ wa kĩroho. Ndiakũranĩte ũrĩa Ngai arutaga wĩra harĩ andũ, ndiakũranĩte mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire gũikara. Na koguo kĩrumi kĩrĩa rĩ, kana curse ĩrĩa ya covenant ĩrĩa ya kĩhiko kĩrĩa gĩathũkire rĩ, niĩ ngĩrega kwĩyamũrania nayo, na koguo ndaga kwĩyamũrania. ngĩhikanania nayo, ona mũndũ ũrĩa wokaga akenyitĩrĩra harĩ niĩ, agatua atĩ rĩu no tũgĩikare whether married, to nginya arĩa makĩhikanĩtie barũthi rĩ, nĩ magĩũkaga. Nĩwe hatirĩ bata wa kwĩ justify, kaba gwĩta gĩciko gĩciko, nĩ mokaga. No ona moka, niĩ ndiamenyaga atĩrĩrĩ, ndĩna mũrigo ngĩng'ong'o mbatiĩ kwĩyaũra, nĩgetha wona ndeyaũra rĩ, ũyũ woka angĩkorwo nĩ wa Ngai rĩ, ĩ tondũ rĩrĩa wĩyaũrĩte, ngoma ndangĩkũrehera Nĩ ithugu. Ũkũhota kũmũkũrana. Ĩĩ, ndangĩkũrehera gĩthugu, tondũ wona wekũrana rĩ, na marĩ nĩ ũkũhota kwĩra Ngai ya ĩ, tondũ wekũrana na weyeherania na maũndũ marĩa ma tene, ũmenye Ngai nĩ arĩkwaragĩria na mũgambo wake. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere, agagĩũka. Reke barũthi ngwĩre, niĩ gũtirĩ relationship yakwa yakĩragia mwaka. Mwaka ũgĩthira ũguo, mũndũ agathiĩ, na niĩ ndiamenyaga athiĩ nĩkĩ. Niĩ hatirĩ ũndũ ona we mwenyewe wamũria nĩkĩ mwekana na Jacinta, ndonaga wa kuga. No niĩ ndiamenyaga nĩ kĩgongona kĩrĩa, tondũ ndieyamũranirie nakĩo. Onokorwo kĩhiko nĩ gĩathũkirio rĩ, bado covenant ĩrĩa ĩrĩ o valid, tondũ niĩ mwenyewe ndiakũranire atĩ nĩ yaharagana rĩ, rĩu no ĩnũmagĩrĩra ĩna njĩra ya wara wa ngoma. Na koguo mahinda marĩa ndakũranire rĩ, nĩ ndakuĩte mĩrigo mĩritũ mũno. Niĩ ndaiguaga mũgongo wakwa tarĩ mĩtũngi 10 ĩiganĩrĩirwo ya maĩ nĩ athuri aya ndanakorwo nao. Rĩu maroka nĩ ene, no matirakwĩra nĩ ene. Ĩni, na matiroiga, na mũndũ agĩũka maroka akuonetie ũrĩa akwendete. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩrenda tu Rĩu mũndũ rĩu nani mũndũ wĩ serious. Ini ndona mũndũ ũyũ ma ũguo rĩu arakĩnyenda mũno rĩ, ngamenya niĩ haha nĩ ndagwĩra. Arĩa ithe witũ, ta rekei tũtige kũhenio nĩ mbica cia ngoma, tondũ ngoma nĩ arĩ tũbica twake. Ngoma nĩ arehagĩra mũndũ tũ image wĩ toro. Nĩ ũrĩ wakoma ũkahinga maitho, ũkonaga maũndũ na ndũraerewa nĩ maũndũ Ũrota. marĩkũ ũrona na ndũrarota. Iũndũ icio nĩcio ngoma arehagĩra atumia. Na ngoma thikũ ici nĩ ehĩtĩire atumia single mũno, tondũ nake nĩ akoragwo oĩ atĩrĩrĩ, mũtumia single nĩ mũtumia ũtuaga matua na akarũgama. Na kuoguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ single arũgama rĩ, ngoma wĩra wake nĩ ũharaganaga. Atumia a Mwathani, rekei tũcokerere Jehova, rekei tũcoke njĩra-inĩ cia Ngai arĩ na irathimo citũ. Ndĩramwĩrire athuri rĩ, ona matingĩiganĩra mbogi cia SGR, tũtaranĩirie nginya cia first class na business class, matingĩiganĩra nĩ ũrĩa marĩ aingĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gwĩtia, ithuĩ nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gũkinyĩra Ngai, nĩ tondũ wa rĩrĩ, twambaga tũgoka tũkahatithio barũthi kanyamũ ta gaka gagakũhĩnga kanini mũno, kanyamũ ũngĩhota kweheria ũguo na kũgũrũ, no Ũkanyita. gokaga gagakũnyita ma ona ndũngĩhota gũkinyũkia. Ũkanyita wene. No goka kũmenya rĩta nĩ wene. Nĩ wene. No kũigua ndirarekia. Na ima. Mwene nderorere. Ma nake mũtumia wake rĩ, njĩraga atumia aya nĩ kaba ũnyitane na wa mũrogi, tondũ wa mũrogi rĩ, mũthenya ũmwe Ngai, tondũ ndendete arogi rĩ, nĩ agatũma ũcemanie wĩ gĩcocoro-inĩ ũrigĩtwo nĩ wa gwĩka rĩ, ũcemanie na ndungata ya Ngai ĩna maguta, akũhoere deliverance, mũndũ ũcio akweherere na hinya wake ũhotwo, gũkĩra woe mũthuri wa mũtumia ũhoyaga Ngai, tondũ mũtumia ũcio aturagia maru, ndakwĩra arĩraga akĩaragia na thiomi, maithori magĩtata thĩ ũguo, rĩithori rĩu rĩkoragwo rĩũkĩte kũrĩ we. Ũmũthĩ nĩguo ngwĩciragia ũhoro wa atumia single, na ndeciria ũhoro wao na ciana ciao mũno, nĩ tondũ harĩ na mũtumia ũsuggestire atĩrĩrĩ, atĩ tũhoere first born citũ. Na niĩ nĩ ma ndaigua mũtumia ũcio tiwe woiga, nĩ Ngai wamwarĩria, tondũ atumia single mothers nĩ manyitithagia ciana ciao irumi matekũmenya pia. Mũtumia na kĩrumi atitikĩte gũtitika, ona ndaramenya nĩ kĩa nĩ gĩa Cege, kana nĩ kĩa Ochieng, kana nĩ kĩa Nyakundi, kana nĩ kĩa ũ. Werĩ oĩ no andũ mokaga magatigana makehera, no kĩrĩa matigaga harĩ we ndoĩ. Rĩu ũgakora nginya ciana citũ nĩ tũracinyitithia. Ngai wa arĩa atheru angĩrorathima mũtumia ũcio ũcio heanire suggestion ya atĩ single mothers tũhoere first borns, nĩ tondũ okorwo kwĩna maũndũ tũbatiĩ gwĩka barũthi, nĩ kuoya ikinya na kwĩmenya. Tũremenya atĩa? Tũkwĩmenya nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa kwĩrekereria Ngai na kũmũmatha. Ona twethane tũnyitane kĩama ta gĩkĩ rĩ, rekei tũcokanĩrĩre atumia nĩgetha twĩrane, tũkeranaga wona wona Jacinta nĩ arenda gũthiĩ irima rĩ, ũkamũgutha ndakagwe irima, no ndũkae kũreka atindĩkwo nĩ acio matũnyaraire nginya agwe irima. Tondũ wona wareka atindĩkwo na nĩ agwa rĩ, benefit ĩgũkorwo ĩkĩ? Ona nĩ Ngai mũkũhĩtania. Tondũ mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũkuonaga agĩthiĩ irima rĩ, nĩ ũngĩmũtharire. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia single ararehe mũthuri gwake rĩ, mũthuri weke mũthuri gĩgoka, rĩu matikiuma out, na rĩu nĩ magĩũka na ga shopping, ona nĩ magũrĩte tũgũkũ tũnyama. Athuri acio nĩ ara mũno, matiheaga mũndũ kĩndũ kĩramũteithia, maheaga mũndũ indo citarĩ na umithio. Ũgũrĩrwo ngũkũ, ũgũrĩrwo nyama, ũinũkio, na rũciũ na ũtwarwo ngĩti-inĩ, na rũciũ rũcinĩ ũgakorwo wĩ mũhũtu. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na mũthuri ũcio gwaku wamũingĩria nyũmba rĩ, wakora mwana waku wa mwanake na nĩ mũnene, mwana ũcio waku wa mwanake akũria atĩrĩrĩ, "Mam, huyo ni nani? Huyo ni wa wapi, mam? Mũkũrũ huyu ni wa wapi?" Rĩu we wĩ mũtumia ũkarakara, no mwana ũyũ ena right ya kũria ũcio nũ, tondũ kwao ndamenyerete ũguo. Kwao amenyerete kuona skati na nguo. Nĩ hakuhĩ wĩre mwana ahĩnjio nĩ make. Exactly. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo tũgaithagia ciana irumi, irumi citarĩ ciao, tũkamakuithia mĩrigo ĩtamakoniĩ ithuĩ single mothers. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio akũria ũguo rĩ, ũmwĩra, "Ndikwenda ũrimũ, njehereria ũrimũ, gĩko gĩkĩ." Ũkaruma mwana. Angĩ ndaiguire metaga ciana nginya ngui. Ma mwana ũcio ma egũkũra na mĩtugo o ya ngui ĩyo, tondũ we wĩ mũciari wake na we wĩ kĩrathimo gĩake, no wamwĩta ngui, ũra expect akũre mũndũ na nĩ wamũboandĩire kĩrumi kĩu. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, barũthi, kĩhonia kĩa atumia single rĩ, kana kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe tũgeragĩra, tondũ nĩ tũcabaga a lot of rejections, nĩ tũhĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno moru na maritũ, ngwendaga kũmera kĩhonia gĩa ũtũũro wao kĩrĩ moko-inĩ mao. Mũndũ mwenyewe nĩ emenye. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndemenyire na ngĩkũrana, barũthi rĩ, niĩ nĩ ndagĩire na thayũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndekũranire nĩ ndamenyire ona ndathiĩ na mbere na kũingĩra ma relationship-inĩ maya rĩ, ma mĩbango ĩyo ĩtagwo ya kando rĩ, ndireteithia, and actually nĩ ciana ciakwa ndĩragia. Koguo niĩ ngĩturia na ngĩhorera. Nĩ njũĩ ingiuga mĩaka ĩrĩa rĩngĩ ĩhorerete, mũndũ no amake. Ta reke nyambe ngũcokie thutha hanini. Mũthuri waku akuoire ihinda rĩigana atĩa nĩgetha wambĩrĩrie gũtuma ndũgũ icio? Mĩaka 2. Mĩaka 2? No ndũgũ icio gũtuma mĩaka igana? Rĩu rĩ, nĩgetha ũtuĩke ũkinye handũ ha gũcitiganĩria na uge rĩu ngũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai eko. Ndathire kĩndũ mĩaka 600. No othe nĩ ene? Ĩhĩ, ti othe. Nĩ harĩ megũka matirĩ na atumia, na nĩma agoka na mũgaikara. No nake ũyũ ũtarĩ na mũtumia rĩ, ndũgeciria aroka kũrĩ we tondũ kũrĩa nja gũtirĩ na airĩtu matarĩ ahiku, na nginya ona airĩtu nĩ desperate. No ũkore mũirĩtu arahikio nĩ mwanake wa 45, ĩ mũndũ ũtakĩrĩ wahikania kana nĩ akuithĩtie. And so we wĩ mũtumia single rĩ, na wĩna mĩaka 45 rĩ, ndwambe wĩyũrie mũndũ ũcio rĩ, na ti Ngai wahoya wamwĩtia Ngai akũne rĩ, nĩ gũcemania mwacemania mũkĩrĩa nyama rĩ, mwacemania stage mwetereire matatũ rĩ, airĩtu agĩte. Ĩ ta mũrie we rĩ, ndwĩyũrie kana nĩ kwaga agĩte mũirĩtu na kũu angĩarĩria, ũmenye we nĩ ngoma rĩu ũragũthagathagĩra kĩnyariro akũnyarire, tondũ mũndũ ũyũ oka kũrĩ we na andũ acio wona mwacemania. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ ũmwe twacemanirie rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ werap, ona ndĩkĩrĩ na gakari. Rĩu nĩ ũraigua nĩ arenda kũmenya mũno nĩkĩ wĩkaga kũu ũthiaga rĩ, mweri ũmwe wonaga ta mbia cigana, areka budget ya mbeca ciaku, nĩgetha okorwo arĩhaga cukuru ngiri 50, akoyaga ngiri 30 harĩ we. Rĩu rĩ, ngiri 30 ũraneana na kũu na wĩna ciana, githĩ kũu ti gũkĩrigwo, barũthi? Mũno. Atumia aya Single, Ngai nĩ amwendete na Ngai witũ nĩ aramwĩciria meciria mega na ma thayũ. No hena kaũndũ mũgwĩka, mũtũrĩre wanyu ũrĩ moko-inĩ manyu. Nĩ mũrabatara kũmenyana na Ngai, nĩ mũrabatara kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gũkirĩrĩria. Reke ngwĩre, gũkirĩrĩria nĩkuo kwaremire atumia. Ona niĩ Jacinta nĩndaremetwo nĩ tha cia Ngai ciatũmire, na nĩkĩo ndĩramera mamenyane na Ngai, tondũ wona mamenyana na Ngai nĩ mekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo patience. Magĩa na patience ĩmahe perseverance, macoke matuĩke conquerors. Rĩu, question is, hĩndĩ ĩyo warĩ thĩinĩ wa situation yetete nduoe kwĩ Ngai, mĩaka ĩyo 6 wagĩthiĩ na athuri acio. Ona nĩndahoyaga. No nĩ harĩ mũndũ thaa ici ũkwamĩte hau. Mũndũ ũcio wa mbere kũmũruta, no mwĩre ahonoke, no akwĩre amba ũtige. We githĩ ndwathire 6? Reke na niĩ thiĩ naĩ. At least onokorwo tũtikũiganana rĩ, ngorwo na ga period kega. Nĩkĩ? One thing, hĩndĩ ĩyo nĩ ũraheo mbia, nĩ ũraigua wega, ona rĩngĩ possibly tuge nĩ ũgũthomithĩrio rĩngĩ mwana, tondũ mũndũ ũcio hau nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani ũguo nĩ agũthomithia, tondũ hena pressure ĩroka, onokorwo ena pressure ya gwake. So mũndũ ũyũ wĩ hau thaa ici nĩ ararigwo ũramwĩra oime nĩkĩ, egũthiĩ kũ? Mũndũ ũyũ ndarĩ wĩra, mũndũ ũyũ ndarĩ ti mwandĩke, hatirĩ gabiacara aigĩte. Mũndũ ũyũ ũrĩa menake nĩ acotaga mbeca njega, no nĩ wene. Mũndũ ũcio rĩu ekũhota atĩa gũkũrwo hau? Nĩ ma nĩ ũramwĩra nĩ kũrĩ Ngai na no ahonoke na kĩ, no mũndũ ũcio nĩgetha eririkane, tondũ already nĩ kũra ũrĩte rĩ, ekwĩririkana atĩa? Na aroiga barũthi wakwa nĩ athire, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Ona niĩ nguoya wene, kana ũngĩ nĩ kwĩrĩhĩria arerĩhĩria, nĩ gũtunywo atunyirwo nĩ ũngĩ, nake akoya wene akoiga ona niĩ rĩ, nĩ egwĩtĩkia. Rĩu rĩ, situation icio ona nĩcio nyingĩ. Actually 70% ya single mothers marĩ situation-inĩ ĩyo, tondũ mũndũ ena ciana, na nĩ ngugĩte ũguo harĩa kabere, no ndarĩ na gĩa kũmahe. Koguo aroya mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũtu na rĩngĩ maintenance yake, agakĩhota kumagara. Rĩu rĩ, hena ũndũ ngwenda kwĩra mũtumia ũcio. Ndamera ũtũũro wa mũtumia single ũrĩ moko-inĩ make, ndũrĩ moko-inĩ ma mũtumia ũcio, mũthuri ũcio wene aroya. Wĩ moko-inĩ make angĩneana he Ngai, tondũ angĩneana he Ngai, ũira wa ma gĩthuguu gĩkĩ gĩokire kũmũthũkĩria, tondũ mũthuri ũcio wene hatirĩ kĩrathimo arehagĩra mũtumia ũyũ. Ona tũmĩtu tũu aragũra ti kĩrathimo, nĩ kĩrumi. Ona bici ĩyo ararĩha ti kĩrathimo, nĩ kĩrumi. Koguo mũtumia ũyũ rĩ, agĩrĩire nĩ gũtua matua, atue matua ere Ngai ũyũ, niĩ ndikũmwenda, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũtũũro wakwa ũkarũgama twĩ nake, tondũ kwĩna maithori maraitwo, magaitwo nĩ atumia ao na ciana ciao, ona rĩngĩ andũ ao nĩ maingĩrĩire. Nĩ waigua? Koguo mũtumia ũyũ rĩ, aburotaga kĩrumi-inĩ, atũire aburotaga ũũ kĩrumi-inĩ. We arona tarĩ wega. Icio nĩcio njĩtaga ithuguu cia ngoma. Ngoma ndarenda ahingũke maitho amenye na akũrane atĩ he Ngai hena ũteithio wake. Na barũthi, ũmenye ona maandĩko maratwĩra arĩa mehoka Ngai matikĩhotagwo. Koguo ũngĩtua matua, Ngai akoragwo tu etereire mũtumia ũcio atue matua. Angĩtua matua acoke aturie maru rĩ, kaĩ kaĩ angĩkorwo egũthĩnĩka mweri 1 kana 2 rĩ, na acoke ũtũũro wake ũgacĩre rĩ, ti kaba gũkĩra atũre agĩcuimaga irumi igũrũ, irumi igũrũ, irumi cia maũndũ we mwenyewe aregĩrĩrĩra? Tondũ mũthuri ũyũ rĩ, reke ngwĩre rĩ, mũthuri ena mũtumia wake, ta rĩu mũtumia waku tũngĩcemania, we ũnyũmbĩte, tũcemanie, amenye oke ona ngore gwakwa nyũmba, niĩ nyũmbĩtwo ndikoragwo na hinya. Na ona we mwenyewe mũthuri no ũcapotire mũtumia waku. Atumia single matikĩmenyage hatirĩ handũ makoragwo mũthako-inĩ ũcio. Nĩ karata makoragwo magĩũthĩrwo. Makoragwo nja ya mũthako. Yes. Nja ya kĩharo. Yes, gagũthũkĩrio karata, gagũthũkĩrio maica. Na nĩ wega kwanja kwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ no ũkorwo nja wa kĩharo na ũkorwo wĩ reserve. Reserve nĩ mũthaki ũrĩa ũigagwo harĩa in case ũyũ angĩgurara nĩ ekũ replace. So wa mbere ndũrĩ reserve, rĩu we no anga wĩ cambĩki ũroigĩrĩria na gũkũ Ona nja. cambĩki no hinya, ona gũtuĩka cambĩki harĩ ona hinya. Okay, wĩ nja wa kĩharo. Tondũ nĩ ũreherio gũtuĩka cambĩki nĩ rĩrĩ nĩ kĩrumi gĩkĩ gĩgakũima thayũ, tondũ hingo ciothe werĩ ũtinda ũkiuga Ngai. Rĩu moĩ mũtumia angĩkamenya marĩ Ngai rĩu marĩ o mũndũ nĩ arĩũka kana ambire gũthi kwa mũka. Icio ciothe nĩ matũhũ ma ngoma mau, tondũ kũu ũroria atĩ kana nĩ arĩũka kana ambire gũthi kwa mũka rĩ, koguo we wĩ mũtumia nĩ ũra realize mũtumia wake eho. No na rĩngĩ rĩ, nĩ ũkũmũhũrĩra kama niĩ ndikwenda gũhe cia mũkanguo ĩ. We nĩ mũgũthiĩ gũbangana nake. Cio hĩndĩ ĩyo no ngoma ũrakwarĩria. Ĩĩ. Gakorwo geka mũthako very soft. Ngoma kwaragĩra nginya ga carpet, ndũkahihinywo nĩ tũhiga. Ũthakagĩre ga carpet-inĩ Wĩ kau. ligi yaku. Ndagoke gũkũreherera ũrimũ wake na mũka. Maikare na kũu. We oke nĩ ũndũ waku. Athiĩ gwake maga solve issues. Ĩni. Ndũgoke na stress gwake. Mũtumia ũcio agacoka rũcinĩ mburoti ĩrĩa aikaraga oima nja akanjia gũtemana, we arakĩona ta akinyĩte, no nĩ matũhũhũ matheri, matũhũhũ marĩa magatũma ciana ciake irũmĩrĩrwo nĩ irumi. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ ithuĩ atumia single ciana citũ ikĩgĩa na tũ chain. Ũgaciara mwana wa mũirĩtu, ũkona mwana wa mũirĩtu nĩ anjia kũigwo nĩ ma sugar daddy, nĩ tondũ nĩ ga chain karatamba. Ũgaciara mwana wa mwanake, ũkona mwana ũyũ wa mwanake arathi na atumia akũrũ, tondũ we nĩ matambithirie kĩruki nĩ kĩruka kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩmbu. No although kĩruka gĩa Gĩtathiragwo kĩmbu nĩ nĩ mũng'ũtũ. Rĩu rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa njugire mbere barũthi rĩ, single mothers, rekei tuoye ũtũũro witũ tũũtue wa bata, rekei twĩyende, rekei twĩtĩe, nĩ tondũ we are fearfully and wonderfully made. Hatirĩ handũ Ngai atũrutĩte kũmba-inĩ, nĩwe watũmbire na tũrĩ ake. Na wona andũ aya mona rĩu nĩ tuohĩga rĩ, nĩũĩ nĩ mekuona nĩ twacũnwo maitho. Wona mona nĩ tuohĩga rĩ, nĩ megũtiga gũcoka gũtwarĩra tũkapeti tuorimũ, tũkapeti twa wana. Na Ngai nake nĩ ekũhingũra mĩrango barũthi, ũrĩtagĩrwo mohiki ma atumia single, ũkanoga makĩhika, ũkaigua mũtumia e 60 na Ngai nĩ amũhe mũthuri. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ atuire matua. No ndũngĩkorwo ndũratua matua, we ũrenda gũikara na athuri ene, ũcoke ũ expect atĩ nĩ mũgũtwarana na Ngai. Niĩ ndatũire ndĩyũragia nĩkĩ maũndũ maya rĩu mangoraga ũũ. Ta reke tũrie atĩrĩrĩ, rĩhia rĩa ũtharia rĩ, rĩra affect o mũthuri ũrĩa ũroima gwake, kana rĩra affect nginya mũtumia ũyũ ũka gwake? Rĩu ũyũ mũtumia aroka gwake nĩwe mũru mũno, tondũ we nĩwe ũra engineer. Ta rĩu barũthi rĩ, ũngĩũka, for example, ũngĩũka gwakwa rĩ, na nĩ kũnyũmba ũnyũmbĩte, ũkinye mũrango-inĩ ngwĩre kuma ũmũthĩ ndeciria ndirakwenda, ithe ti gũthiĩ ũgũthiĩ gwaku. So ũyũ nĩwe engineer. Ũguo we nĩwe ũra encourage. Yes. Yes, no ũra encourage kĩũndũ gĩa gũthũkia kwene. Mũtitigane na athuri ene, atumia a Mwathani, mwĩonere Ngai wa magegania maũndũ marĩa ekũmwĩkĩra. Na niĩ ndĩmwĩraga ma nĩgetha mũmenye ma, tondũ wona mwamenya marĩ nĩ kũmũkũra. Ingĩaga kũmera ma, nĩ ngorio nĩ Ngai barũthi. Ĩ ruo meo nĩ ndĩramenya ĩna ruo, na he mũndũ nĩ njũĩ wikarĩte handũ kĩ ũcio aroiga ta rĩu niĩ ndige ng'ania na nĩgue mbeca na njigĩte ta mũthũngũ. Rĩu nĩwona mbeca icio, mũndũ ũcio angĩhĩtia ahinge ritho, ona akorwo ararĩ trillionaire, Ũtuĩkaga tũhũ. Ahinge ritho ũguo, ona mathiko make kwanza, angĩkorwo he cousin yake ĩroya atĩ nĩ mũkoragwo nake, nginya mathiko ndũgathiĩ. We wĩ ngombo, ũtũrĩte wĩ ngombo na ndũramenya. Ona gũtuĩka nĩwe wamũraga. Exactly. Kata gĩtumia araigĩte na haha rĩ, wamenya nĩguo moigaga gĩtumia kĩngĩ kĩmwe maraya kĩũru mũno ma nĩ matũheire rĩu one common name, prostitutes. Na niĩ barũthi hena ũndũ ndĩrahoya Ngai, na ndĩmũhoyaga ũtukũ na mũthenya, ngatiga ũhoro ũyũ wa kwaria na single mothers. Rĩrĩa tũkarũgama tũ acceptwo nĩ community, thirikari ĩtũ accept na makanitha matũ accept, na above it all ithuĩ atumia twĩ accept. Tondũ ũmũthĩ ũngĩthiĩ kanitha-inĩ, ũthiĩ harĩa mbere na nĩ ũgĩkĩrĩte gakuo kega, we nĩ wĩigĩte wega, uge wĩ single mother, ĩkoragwo ta wa ta wa nĩ ta kũmaruma wa maruma. Rĩu we nĩ maguta wathi waita hau matawa, nĩ kĩbiriti ũretha ũgwatie. Tondũ rĩu kuma hau noho kĩnyũrũri kĩambagia kũmenwo. Hau hau. Nĩ tondũ nĩ waiga wĩ single. Hau hau. Ĩĩ. No hena kaũndũ ngwenda kwĩra single mothers. Hwaĩ ndĩrathomire kiugo thĩinĩ wa First Samuel ĩ, ndĩranjia o hau ĩmwe. Ndĩrathoma ũhoro wa Penina na Hana. Ndathoma ũhoro wa Penina na Hana ndĩrona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Penina agĩaga ciana rĩ, Alikana oka rĩ, amũheaga portion yake na ya ciana ciake. No kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ, aheaga Hana double portion. Kwoguo nĩ endete Hana ona atarĩ na mwana. Rĩu rĩ, we mũtumia single, we nĩ ũĩ hihi ũrĩa Ngai akoragwo na bata nawe ona ũtarĩ na mũthuri. We nĩ ũĩ Ngai no akũheage maũndũ manene ona nginya arũgie ũcio wĩna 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 mũthuri. Tondũ Ngai haha ũmenye rĩu nĩwe ũgũtuĩka mũthuri wake. Na kwoguo ona mũthuri ũrĩa arĩũka amũnengere ũguo rĩ, arĩkorwo e neema ya Ngai, arĩkorwo e grace ya Ngai, arĩkorwo e kĩrathimo kĩa Ngai, na gĩtirĩ maithori. Koguo ũgakenaga ũkĩmenyaga nĩ Ngai wa kũrathi, nĩ Ngai wa kũrathima. Na rĩu rĩ, tũtangĩtigana na maũndũ marĩa twĩkaga mbere ya Ngai me magigi rĩ, nake Ngai ndangĩtĩkĩra kũingĩrĩra. No hena ũndũ ndĩrenda barũthi, na nĩ ngwenda mũhoithie na wĩre andũ a Kĩgoco mũhoithie. Nĩ ngwenda rĩrĩ, atumia singles tũnyitane. Wona twanyitana rĩ, tũcokanĩrĩre. Wona twacokanĩrĩra twarie na mũgambo ũyũ ũmwe, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Tondũ korwo twanyitana na twarie na mũgambo ũmwe barũthi rĩ, nĩ kũrĩ atumia makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩte, ndirarega. Atĩ tondũ ndanagerera hau nginya irio cia ciana ngaga. He ihinda kĩmwana gĩakwa gĩathire kũrogota cuma, gĩthime nĩgetha tuone irio. Ngĩrĩra maithori maingĩ mũno. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ matakĩrĩ, no korwo twanyitana rĩ, nĩ ũrenda kũnjĩra ona thirikari kana community kana ona makĩendaga kũhinga maitho na and we are shouting out, nĩ mekũhota gũtwĩhitha? Matingĩhota. Na rĩu hau rĩ, nĩho tũrĩteithanĩria barũthi. Hau rĩ, nĩho tũrĩrũgama na ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩrĩ, niĩ Ngai nĩ ahete kĩoneki kĩu, no ndingĩhota gũgĩkiugĩra haha ĩ, no mũhaka twambe tũkĩnyitane ĩ, ndĩkĩnderive kũrĩ acio njagĩrĩire kũnderiva kũrĩ o. Kĩoneki gĩkĩ ma nĩ gĩgatũteithia barũthi. Tondũ wa rĩrĩ, Ngai nĩ agatũhingũrĩra mĩrango na ndirica cia matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo oneness. Ĩĩ. One, tũtige mbara, tũtige kũmenana, twahũrwo tũtige kũhũrana, twamenwo tũtige kũmenana, twanyararwo tũtige kũnyararana, twendane. Twendane. Rĩu rĩ, Ngai witũ rĩ, angĩrotũteithia. Tondũ no Ngai tũrabatara. Nĩguo, nĩguo. Ndĩrona mathaa maitũ magũthira marathira. Twĩna ndagĩka inya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndagĩka icio inya rĩ, ngwenda kuga nĩ wega, nĩ tondũ kĩgoco nĩ ma nĩ mũtũnyitĩrĩire ithuĩ single mothers. Ti niĩ mũnyitĩrĩire, nĩ ngurubu ĩyo ya single mothers as a whole. Na rĩu rĩ, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ inyuĩ. Ngai angĩrothi na mbere kũmwaramia na kũmũririkana. Na mũtũhoyagĩre na mũtũnyitagĩrĩre. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ndarĩ ona clip yakwa, tondũ angĩkorwo ndonire ya mbere rĩ, no aremwo nĩ follow up ya ici ingĩ. Koguo ũrĩa ũtonire rĩ, ndĩrenda kũmũhe namba yakwa ya thimũ nĩgetha ahũrĩre, ngamũtũmĩra aka watch, acirũmĩrĩre. Akamenya wega. Akamenya wega, arũmĩrĩre clip icio ciothe cia barũthi wa thayũ, nĩgetha aerewe Jacinta nũ, nĩkĩ aroiga na arenda atĩa. Ũguo nĩguo ingĩenda. Heana namba ya thimũ. Rĩu mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 0790 156 183. 0790 156 183. Ngai wa muoyo amũrathime. Ũguo single mother tũkĩrĩkia nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrutĩra wĩra na moko make, nĩ mũndũ Ngai angĩrathima gabiacara karĩa gake gothe aiga, na amũtheremie, na amweherie mehia-inĩ, amweheranie na mehia. Ũguo mũndũ no nginya atue itua rĩa kweherera andũ acio, nĩgetha acokerere Ngai, Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko make. Gũtua matua, gwĩtagwo gũtua matua, atue matua. Ma gũikara na Ngai na kwĩhoka Ngai na kũmweterera. Okay. Thank you so much. Tuma na Jacinta, Jacinta Wanjikũ. Na nĩ wakĩigua na nĩ no ngũmũrehe o rĩngĩ o haha tondũ ndeto ĩno nĩ nene na no nginya tona ithuĩ ta Kĩgoco FM tũrore masirahi ma single mothers to kũmamena. Nĩ mamenirwo nĩ society, nĩ mamenirwo nĩ kanitha, nĩ mamenirwo hakuhĩ nginya nĩ thirikari, mamenetwo nĩ mũndũ wothe. No tũngĩhota atĩa kũmarehe hakuhĩ, twambe tũtaũkwo nĩ thĩna wao tũtanamba kũma judge, na nĩgetha tũhũthie mĩrigo ĩno yao, tũmonie njĩra na tũmonie Ngai, tondũ Ngai nĩwe njĩra. So hau noho tũngĩmateithĩria. So thank you mũno makĩria, Jacinta. Ngai akũrathime. Amen.